Gĩkĩ na tũgakena mũno pastors, karibuni. Asante. Gakena nĩ kũmuona mwĩ moyo ũyũ mũthiro no nĩke tũgeithio twambĩrĩirie na ngeithi ciaku Pastor Jen. Nĩ ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ athikĩrĩria aitũ na Bwana Gatonye na Bishop Kengei. Thank you. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ Kameme FM nĩ kamweke gaka. Thank you so much. Akũrũgamia na gwaka mĩciĩ. Na athikĩrĩria aitũ inyuothe harĩa mwarũma. Sara mingi. Thegio, karibu sana. Pastor Jen, Pastor Julius na ndakuona na ndakena mũno. Nĩ njũĩ no mũrakĩruta wĩra wa Ngai, nĩ njũĩ mũtitigĩte. Tũtigũtiga. Ũyũ ndũtigagwo. Tũigire atĩrĩrĩ. Ũyũ nĩ full time. Nĩ ta ũrĩa ũtangĩritaya gũtuĩka mũthuri. Na ũtuĩka na kũrĩa thĩ ingĩ ciana gũkũ nja nĩ maritaya. Maritaya magatuĩka kĩ? Magacenjia magatuĩka. Yeah. Magathĩnjwo. Magagĩthĩnjwo. Na makahika. Na makua handbag. Na magekĩrwo kinya irio cia mwana. Nĩ hormones. No ndangĩgĩa mwana. Aca ndangĩgĩa. Imagine ũhikĩtie mũtumia ũcio ũkamenyekere gĩthuri. Ũgĩkĩigua henekete mũno. Nĩ gũthiaga ũguo. Very bad. Nĩ gũthiaga ũguo. Ũgakora especially na gũkũ Thailand. Nĩ mecenjagia mũno. Rĩu wahota gũthiĩ kũndũ ũtũngane na tondũ nĩ makoragwo na maũndũ mangĩ-rĩ. Wahota gũthiĩ kũu ũtũngane watũngana na mũthuri. Arĩ mũthuri no nĩ ecenjia gĩtuĩka mũirĩtu. Na mũgambo nĩ ũcenjia. Tikĩgeragia. Hormones. Oh, okay. Na ngeithi nyingĩ mũno. Ngai arotũgitĩra. Kuma kwĩ ndero ndĩmũgeithie na rĩrĩ. Yes. Nĩ Pastor Lydia Jakes wa Lakewood, Washington. Okay. Pastor Hosea na Shipra. Will of God Church. Na mũthuri mwendete mũno mũthikagĩrĩria kwemera mũtumia wake etagwo Joyce Wanjirũ. Na Joseph Ng'ang'a wa Kĩhumbo-inĩ. Asante sana. Thengio ngeithi icio nĩ nginyu nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na thengio ũrĩa twĩkĩrĩra SMS ũririkane namba itũ nĩ 20014 tũma kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo nĩgetha tũtũgũke mĩciĩ. No ririkana ndĩna ciringi ngiri ĩmwe ndĩrenda gũkũnengereria. Actually no njuge ngũnengereria andũ erĩ na nĩguo ndoiga. Tũkũnengereria andũ erĩ o mũndũ ngiri ĩmwe na tũrenda ndereva ũdownloadĩte app ya Faras. Nĩ ũĩ app ya Faras nĩ app ya gũgũteithĩrĩria gwĩtia taxi ũrĩa wĩtagia taxi na thimũ. No ũyũ mũtambo wa Faras nĩguo ũrahũthĩka mũno Nairobi, Mombasa na Ikuru, na rĩu nĩ mahotete kũingĩra Kiambu County na andũ nĩ marenda Faras nĩ ũndũ wa motungata mabacĩrĩre, marĩhi mega, marĩhi mahũthahũthie, na mũno makĩria no ũhũthĩre Faras bodaboda, hena Faras economy hĩndĩ ũtarenda gũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ. Angĩkorwo he andũ mũrathiĩ na family nyuĩ na nĩ mũrenda ngari ĩmwe no ũhũthĩre ũtungata ũyũ wa Faras tondũ mena ũtungata ũretwo Faras XL. XL nĩ kuga ĩyo nĩ ngari nene ĩngĩkua family yothe. Wĩna wenda gũthiĩ handũ igongona wĩna gĩkari gĩa kwendia guoya na kũinainia andũ na kũmakia. Hena ũtungata wa Faras Comfort, ĩyo nĩyo ngari ĩrĩa ũgũkombora. Hũra namba ya thimũ ĩrĩa ngũkũhe na mũno makĩria wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store o download app ĩno ya Faras. Reke twambĩrĩrie na ciũria pastors, twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ. Pastors ngoretwo ngĩndĩti mũirĩtu ũyũ for close to 2 years. Na nĩ hĩndĩ tũrakĩbanga maũndũ maitũ, nĩ hĩndĩ tũrabanga future. Ndingiuga nĩ nyonete ũru wake as such, but ndĩraigua tu hena kaũndũ disturbing. Akoretwo na arata akwa atatũ mbere ĩyo. Na haha ndĩroiga ũhoro wa relationship iria tũngiuga nĩ intimate. Nĩ anakĩaganu mũno. Yani ihato cia bara. Actually, ũmwe wao ndoyanaga na mũirĩtu makĩria ma maita merĩ. Harĩo maũndũ marĩa ithuĩ tuonaga me maũndũ matabatiĩ gwĩkwo, maya nĩ maũndũ mekaga ta maũndũ ma sport. Aroiga no anyita. Mekaga maũndũ macio for sports. Macoke mathiĩ macenjanie notes na mere everybody. Thikũ ici nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo tũtirĩ icera, no rĩngĩ nĩ twĩkoraga tũmaũndũ-inĩ tũmwe tondũ no tũkĩrĩ mutual friends aingĩ. Rĩu tũgwĩcemania magongona-inĩ mamwe no nĩ ndamehereire. Nĩ ndĩroririe my girlfriend aroiga atĩrĩrĩ, that is my past. Na ndarĩ anjĩra past ĩyo tondũ ndaronaga past ĩyo ĩrĩ important. But niĩ ngona nĩ abatiĩ kũnjĩra tondũ aya to andũ oro ũguo nĩ arata ngĩũĩ. Na ũrĩa ndĩmoĩ ona no gũkorwo ũyũ arĩkia no ũyũ acokire akĩnengera mwenzake akĩmwĩrageria haha tondũ nĩ njũĩ nĩguo mekaga, tondũ ona mũirĩtu arakinyire handũ aranjĩra atĩ we akĩendana nao ndoĩ nĩ arata, koguo ndamenyaga nĩ arata. No aga confess atĩ we amenyire
hende ĩrĩa marĩ na mwanake ũcio ũyũ ũmwe na ndiakĩmũĩ niĩ ngona onake mũirĩtu ũyũ rĩ karĩ o mũndũ cheap rĩu akarigũka nĩ wega ndũgũ ĩno yao ĩgĩthiĩ na mbere kana hihi mũirĩtu arauga it's my past na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ past yake nĩguo no mwanake ũyũ arona aya nĩ arata atatũ close kahanaga atĩa we nawe harĩ mũndũ wa namna gani nĩ tuge atĩrĩrĩ nguga atĩrĩrĩ kwĩra mũtumia wetagwo Rahabu na kũringana na kĩo Bible-inĩ arĩ mũmaraya na arĩ mwaganu no he mũndũ wamũhikirie na agĩtuĩka one of the great grandmothers a Jesu wa Jesu nĩ mũrita wa Jesu koguo rĩ gĩkiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ erirĩte past yake tondũ nake mũtumia ũcio arĩ na past na nĩ njũĩ he mũndũ okire no korwo later no korwo nderĩte athuri acio ũcio wakĩmũhikagia Rahabu no korwo ndamerĩte no eventually rĩ Rahabu acenjia mĩtugo yake atũngana na Caleb rĩ ngwĩciria ndi kana hĩndĩ gũtia kĩonokagwo no nĩ agĩcenjirie mĩthiĩre na agĩkĩhika kĩũria ngĩũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ mũirĩtu nĩ acenjetie mĩthiĩre yake kũringana na ũrĩa mũkoretwo nake rĩ nĩ aronania ena ũhangaĩku ũcio tondũ angĩkorwo nĩ aimĩte na hau rĩ mũndũ nĩ acenjetie rĩ no amenya rĩu past ĩkoragwo eherete rĩu kĩũria kĩrĩa the past is gone kĩũria kĩrĩa ngĩũria rĩ nĩwe tondũ we no korwo nĩ adilite na past yake no we wahota gũkorwo ũkĩmũrora kana mwatũngana nao tondũ onake no akũjudge menya onake no aigie atĩrĩrĩ kaĩ wathiana andũ mahana atĩa tondũ onake we warĩ ũcio nĩ anataku wameta ifagio onake no akorwo aigie atĩrĩrĩ we ũranjanji ũguo onake gimatiarĩ arataku kaĩ onawe warĩ kĩbagio rĩu ngiuge atĩrĩrĩ we nĩ wogũtua cira tondũ wa rĩrĩ nĩ wokũanalyze wone kana wahikia mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩiguaga wĩna thamiri njũru tondũ hatirĩ hanja ũhikie mũirĩtu wene wanjire kũmũherithia ũkĩmwĩraga ũng'ania koguo we ũtue cira tondũ we ngwĩciria nĩ atuĩte cira wa kũhikio nĩwe na I'm very sure no korwo mĩaka ĩyo ĩrĩ ndũtwĩrĩte hena ũndũ akoretwo unstable koguo ndũkahikie mũirĩtu angĩkorwo nĩ ũkũmũgeria thĩinĩ wa kũmũririkania past yake ĩrĩa atigire sure nĩ kwĩragwo atĩ Saitani no ũtũraga kũririkanagia your past na kwĩragwo kũririkania past na mũririkanie future tondũ future yake nĩ mwaki no tũreke twĩũrie gatonye gũtũka tũkiugaga we nĩ ũkahunjia ameni wahota kũhotana nĩ ũgatuĩka mũhunjia nĩnjũĩ tondũ tũrĩa tũngũithagia anana ngwĩciria ngatwĩciria wahotana rĩ utakuwa mũhunjia ngũyaũra reke njũrie kĩũria gĩkĩ so the past which is true tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ past yake no nĩ kũũria ndĩrenda kũũria past ti important ũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũgũtũrania nake he past mũndũ angĩkorwo nayo ũmwĩre yes it's your past no past ĩyo yaku nĩ ĩra affect nĩ ĩra affect yo mũndũ for example tarĩu tũngiuga atĩrĩrĩ ũmenye nĩma nĩ past no mũirĩtu wenda kũhikia rĩ arutĩte nda ithano kwa mũhiano nĩma nĩ past is that important today by the way bwana Gatonyo guo igari nĩ mũndũ no amenye mũthuri ũyũ arahikĩra arĩ mũrogi no rĩu akaiga it's in the past kana mũragani kana arĩ mũragani ogagĩte andũ ana nĩwe ũcio watũgateng'eragio you know I think gwĩciria guo Pastor Julius igari nĩ very conclusive tondũ we nĩ ũgũtua itua we nĩ ũgũtua itua na njuge mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie rĩ mũndũ wothe nĩ ona mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesũ no onire mũhera however mũndũ nĩ egwetha mũhera tondũ ũcio nĩ ethire mũhera nĩkĩ kĩho gĩa saini atĩ mũndũ nĩ agarũrũkire tondũ ũcio nĩ agĩtire Jesũ mũhera
na tumenya mundu ni agarukite na matunda ma gucenjia monekaga over time kondu iko ni hindi muonana ucoke umenya mundu piu ni atigire guthia aria athiaga ni tukio hihi akoragwo matol ni time gukura mundu ni mane acenjetie no ogwe ruthamire yake igikorwo ndiri na thayo ni atige kuya muritu wene aturia muhingicaga tondu hihi arionaga arataria akamwiciria akainuka emurakaru no angiko kuna no etikie muritu no ne matunda ma muturi wake ni mundu ucenjetie ri no ige the past is under the bridge ni ta mae merungu rwa ndagaca ni mathire tareke juri kire kege tondu mwanake heki oria tiriri aya ni arata atatu close friends no iga oria moi oiga da moi wega no ide amenyene ni andu mahana ati akimeherera no ameta ifagio na ni arata atatu no iga oria moi no ko ni macejanagia notes na makera na geria munyaka geria mundu cia ajabu ni mundu jaganu so akoria kamwitu nake akihanaga atia I mean gaka ni kandu karatu ni character ya mwiritu uyu hihi in the past true yeah no kona ni character yake hava ndari na wiira ati ni acenjanagio kuri acio atatu ni ndari na wiira ucio adetete othe at different times amadetete othe atatu at different times yes ketukio ni kairitu hihi no adventure kageragira ni mundu tari na Jesu ni ageragira maundu maritu na hii ni adventure ageragira na andu ni maima face ya adventure ge space ki mundu akehera kwere mehera na makehera for good ndungituro tuagira mundu cira na past yake ogwo araiga ungituro hete mundu njera ya igare yake ri ni ukumugirio na hote guthira ucio rwake tondu rimwe no kamurikanie wakona yawe wakogona muohore eitho muri atire ni gukwenda ogwo ari geke makimenya ni ndacinda nie ni ngukuhikia gwakirema ogwo ri waigua ri monaga hindi ciothe ukaigua thoni ri ndugitigane nake nduthi wethe ungi ngai amuhe ungi nawe akuhe ungi okay sawa ni mataro mega na tukinya ndeto hau reke tuthie kiuria-ini kingi na tunathi kiuria-ini kingi Username Investment Company Limited ino ne kambuni yo ikaine gwakane wedia wa migura makoretwo makiruta wira na makauruta miaka maingi thaa icio marakũnengera project mareta Konzamana Gardens Phase 2 project ibarabara-ini ya Nairobi Mombasa Highway hakuhi na taoni ikoretwo igikũra na ihenya mũno ĩtagwo Malili Shopping Center gũkũ magakorwo na ciaya iria marakwenderia na thogora mwega 750 username ona magacoka magakwĩra ũngĩenda ciaya ici no nengerwo wega nigetha ũrĩhe na mwaka ũmwe ũguo ũrĩhe kahora okay matwaraga andũ kuona mũgũnda mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday marĩrie 750 kia 50 by 100 na bayao ũkwandĩka kiugo mũgũnda ũtũme message kũrĩ 20321 tugacoka kiuria-ini giki muthuni wakwa akomborire mũgũnda na agĩaka kanyũmba kũu ka mabati akĩandĩka mũtumia amũroragĩre shamba akoretwo akĩhanda waru mboga na karati na nĩ ĩka ithatũ na ti hĩndĩ akombora nĩ mwaka wa kana ndarĩ anjĩra ũndũ ta ũyũ ona karũgweto mũtumia ũyũ ndingĩkiuga mendũgũĩ tondũ ndikwenda kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo ona nĩ mũtumia mũniaru we no mĩaka na mũndũ atarĩ akwĩra ũhoro wa project ta ĩno mũndũ ũyũ mũrĩ o hamwe na ndamũria koriga atĩrĩrĩ kaĩ ũreciria mbeca icio ndwaraga kũ ithe ta ũcio mũhũthagĩra gũkũ ona ndarona he ũndũ ekĩte abnormal gacoka ndathikĩrĩria rĩ ngaigua atĩ ekaga maũndũ maya wika atĩ tondũ ndaingĩrĩra maũndũ make nĩ thũkagia akĩmũhe answer nĩ amũhe answer na njuge ti wega mbona gatonya kĩa gĩthũkĩte family ĩno nĩ kĩndũ gĩtagwo communication ngwĩciria mena thĩna mũno wa communication na hihi mũtumia anerwo maũndũ nĩ mũthuri agatheca cindano ya kiugo kĩu nĩ kiugo kĩmwe tu no kĩehenje kinya na nyũmba nene mũthuri gwakĩte kana na mũtumia no kiugo kĩmwe tu ũkerwo iru ĩyo noyo tu ũngĩ no ngĩka hĩndĩ ĩrĩa angĩ magaka nyũmba cia kũbora njĩra ya mabati he kiugo ngĩrwo ũkaigua nĩ gĩa kwehenja na mũndũ ageciria atĩrĩ nĩguo ndũkahehenje rĩngĩ hote kwĩnjikokota njũkĩre rĩngĩ rĩ ũrĩa ngwĩka ndigũkwĩra na mĩciĩ mĩingĩ hau mbona gatonye ũrĩa ngwĩka rĩu ndigũkwĩra tondũ ndakwĩra ndũnjagagĩra mahĩtia na ngwĩciria guo nĩguo mũthuri ũyũ araiga atĩrĩ na ndiraiga ũguo ekĩte nĩ wega no araiga atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ngwĩra na ndũnjethere mahĩtia therefore nĩ ndatuire itua na mbeca icio rĩ cihũthĩkaga gũkũ koguo ngwĩciria
icio no yothe ri no njuge muthuri witumite agakombora mugunda riu ni giciria riega muno na gaka kanyumba na ni arimaga na bia hatiri na ucuke ariga ciuthika ku icio akwa kumwira ri ingira mutumia utacokia ciugo icio agakwirire ndakwira kaundu ni wikaga atia ni umomoraga ta wiyurie hini mari kwana momorai no murie uhorerete ni hawana njira ndunga kumomora ni ciugo iriku hi uri uragie ciurie ni gucenjia nake muthurire nake ne understand mutumia wake niguo amenye haha turiaganagiria atia twina project. Okay, tugathie kiurene kingi na giki gwiciria ni kiraiharaihu hanini nguria tucoke tutithie nigetha tuke na nja. Ta imagine ati mutumia riu ni athiaga waxing ambere tumutuga tumwe ta gukunda kuma andikwo wira ni mwalimu aratwire atari wira na kuma andikwo ena mieri 11 andikwo wira agicenjia immediately no riu ni haria ndirona red flag ni haha waxing ni tamaka ona demoke bio pastors diramenyaga waxing wega ni ndu ni hindi njikite research haha thinde gwari he handu hena nyumba imwana ni cirutaga wira hau ni nyumba bio ya kawaida 3 bedroom ona wetereire waxing ici ri cia ngoma ri ni ogukunda to juice kana to sohi wira urarutirwo bedroom icio ni imwana igiri kundu kugemie we nginya kwina music na compound nginya mutumia na ngari ndungimiona ni kuingirio guku ni kuo mathiaga kumunyo njwiri cia maguru njegeke moko ati na bikini area no cia ni estate mane tio raithi muno ne ngirinya pastor stajira ii uyu tiu agakiuga o tio maraihu kiugo kiria gikihuthagirwo tondu ndikuona undu uyu ari undu ungi ati mundu rume no akorwo rumu na mutumia atari nguo ati ni njwiri aramwenja na mundu uti ndagitari kuria kiri tugucokia aja tugicoka ino ni mitambo ya kamera mwareki wa wonjoria. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni ahithuritie ati ni megukorwo makirutithania wira na mabengi hari uheani wa ngombo makiria kuri aria makoretwo makioya ngombo mubango-ini wa Hustler Fund na makariha ihinda riria riagiriire. Ruto augite ni megukorwo makihe mabengi uhoro wigie ukombi na urihi wa ngombo icio niguo makorwo makihuthira uhoro ucio hari kuhe a Kenya acio ngombo. We will be availing that information to the banking sector so that you can trace some of the people who will be graduating to you. We will give you their banking records and you can be able to make much more easier decisions. Oho Ruto ni agathiririe mabengi ni ikinya riao ria kuga ni megukorwo makiongerera kigina onjoria agathe itiganite no akoria mabengi makorwo makiguithia njoherera cia ngombo niguo a Kenya aingi mahote gucioya. The government will support this bold and innovative move through policy and institutional banking. I must commend you because the banking sector in Kenya is the most profitable globally. I also want to tell you that you can do even better by lending to more people at lower rates so that you use the economies of scale. Ciegi urihi wa igoti Ruto augite thirikari ndi na mubango wa kuongerera igoti kuri aria maraririha no indi mubango wao ni kuongerera namba ya aria marariha igoti. Our strategy is not to push for more taxes on the people who already pay. Our strategy is for more people to pay little taxes so that we can reduce big taxes on the people who are already paying so much. That is the way that we want to go into the future. Maunimo malikiarikine kia wonjori ihinda-ini riri gikwendera wari wonjori-ini waku citagugikama wa mwaura kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Haya, nitwacokereria ino ni mitambo ya Kameme FM muririkane guthaka muthako uyu cagura box yaku gutiri undu kioi hihi roko ina mbeca igwetereire ukuhinya *496# wivagire handu hau eke tucokie kiuria giki na ndeto ici ni ikoretwo ithiiremete muno ici cia
maundu maya maragitwo waxing muthuri aroiga ona ndaroi kana mwanake aroiga ndaroi waxing wega ni ndu riu aragika ka research anakimenya ni ndu yes pastor chari jiroka riri ati areko ni mundu rume waxing hau niho thina wa muthuri uyu waxing ti joru waxing on its own ti joru asha waxing ti joru ni bona gatonye kuri andu mejure maguru atumia hihi ona makiona mundu ekiritaga skati istiroka wega mundu mathia waxing tondu ngicenjana kanyoi-ini ugwithwa uru muno mundu agikira waxing mucii eguo muno mundu niki mukoragwo giki kihakagwo giko amenya atia giko giki hiu giko giki hiu bona gatonye we wanathi giko giki hiu mundu hakwo ri kio miriga ri gikagucio rimwe ni ndungigucio rimwe kio ndo andu makagamba wa kendo makagamba Giga muno naigua ruo ni tiatende kigirathie no njuge profession ni profession bona gatonye vatani ate ikare in the boundaries of profession no rio thiaga ni choice yake aga tutigithukiria andu wega ati tondu maika waxing andu njegeke tondu hihi iyo ni profession ni thomagirwo ni part of beauty sure no challenge hai muthuri uyu ni riri ni ndi agamenyire na mutumia wake athia ka waxo bikini area iyo ngociga niyo ina thina ti kundu kungi niyo ndina thina nayo I agree muthuri no akona gitumi gia kuigua agicaya ngoro ndigwiciria ni umaraya at all no ngwiciria kumugiria ni ruhi ni agenda guthi swimming ano thiko ci ti ando the maswima na inyatha ruhi ni akenda ukiona ka decent how do tage swim ndungiko decent I hope ona ndo kona ndage swimaga riu yona kuihuria ndamenya no igwa tiriri ni arauga uhoro wa guthie hena kinywaji anywa thiko ici njugi atiriri flaxi no ndingiko ni atumia has the question tondu wariri kengwire gatonye he maundu mangi matwikite shrouded makabaptizwo waganu gatwika baptized ugetwo maritwa no ugakora atiriri tariu he professional tauria tuga masseuse massage no kona mandu acio mathite thukuru miaka mingi na makarikia na andu acio ona he umwe watumire munene umwe wa bururi fulani wenda kurugama president age gutwika president tondu etu professionally ekioguo mundu ucio ageragia gwika maundu mangi agicio ni muritu wa kawaida no ahetwo wira professional ati ndangikira boundaries no kona he andu nao meigiretie mitugo engi makamenya atiriri undu uyu ni megwika no riu ugakorwo included na waganu riu ri difference ni hinya kumenya gakiuga atiriri muthuri uyu ni ukinya handu ugi atiriri this is not acceptable kwa gutiguthio either uthomithie waxing iyo ngimikage kana nagure waxing machine kana machine ona dikushi waxing hiyo ana kwa machine ni professional bona gatonye tiga ni waganu ukiingira riu ni gudakiuga atiriri he area onawe ungi ona tuge na ciana ciaku na mundu ni oragia atiriri andu ciana ciaku ingimenya maundu maya ari no heke gitio he maundu mundu uyuragia ingiuga ni ndathire waxing na ndaxio ni muthuri ri wi mbere ya ciana ni igukua atia nake muthuri uyu no imagination iri enayo tariu we ni mutumia uriku umuthi nomo agiuga atiriri ero muthuri wake ni athire waxing amwire na ikagwo ni iretu flaxing kuyetwo bikini area no menye hiana tatoria ari anakuruhe andu etagwo free area kuigua hagi bikini area no ona ni mutumia uriku gikara gwigate that is okay bikini area tikihara timotoe ni atumia igana magiuga atiriri my husband thietu Eke ndi mutharagie bona gatonye bikini area ri ni gaini ci haria igeraga na njati na thiini it doesn't matter na ni ndiga ni kwagiriire it's still too close for comfort it is too I close agree.
I agree. Niona die ndigetikira mutumia thiage ko waxing ni muthuri. Are we together? No gwiciria mutumia onake hena tondu ageria ko experiment na ona gutire ndingitikira. It is not ethical. Mutumia thie akagutire mwanake nguo kimwana nguo ate niguo ko waxing ate bikini area. Reke njuge na ndio waxing ino rekwo bikini area ena bikini iyo ethire Pabe aki Pastor Julius. ethire no we jo wekite ngofia Yo na godfather. Okay, kona ndo kwejo haha ndiri ndo tomo konte godfather. Kana etemo ha igoro. Ikaingirio machine godfather. Kana ate godfather ko yo igoro. Nemenya godfather ko yo igoro hanini oguo. Ate machine ikaingirio na hao oguo. Asha, how do you kana ni makomena bikini? I don't know. It cannot be. Ako waxing ino rekiro thika ri bikini utige githurai. Okay oguo. No ikoro indecent. Ano ane bed at ne bedroom ne nyoba private. Uduti ucio ndugikira happen. Riu ni turaiga atiriri. He maundu mangi kwi muthuri na mutumia wake ungiuga unacceptable. Ona gikorwo ria ni professional ni atuike professional gwake itikira ni ta muthuri ona mutumia ni njui gutie mutumia nomo ungiuga atiriri muthuri wakwa thiuge ko agikorera thuri magikagwo accident ndio ndaigua kon meko ne maxago mutwe ari mutu ucio waku ati gotindo kieja oga waxo kako waxo kamunyo from the root kenyejo wageta oka wigirire ya ice mutu ogethu ndai ana rohia rode aga mauta professional ni njega reke tuthithire tuthomero mohoro ma ithatu kambuni ino itagwo Username Investment Limited mena mugoda na mugoda niguo mareta Konza Manor Gardens Phase 2 project ivara